anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show, chai ya moto show. Kwana temwiroreri wa Jos Kenya Official TV nitũcokia o rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ĩrĩa mũkoretwo mũmĩendete o ĩrĩa mũrehagĩra mohoro mothe marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ kahinda gatarĩ karaya kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Certified Homes Limited no ĩkorirwo ya terminate contract ĩrĩa ĩrarĩ nayo na DJ Fatxo. Nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ athiĩte hathara nene mũno kumana na gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi. Rĩu ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo yatiga hau thĩinĩ wa account yayo. Nĩ atĩ in light of the recent happenings and one of our brand ambassador DJ Fatxo being mentioned as a person of interest in the ongoing investigation by the DCI leading to the death of Jeff Mwathi, we hereby terminate our contract with the DJ Fatxo. We stand with Jeff's family at this sad moment as they seek answers following his untimely demise. Nete kabuni ya wendia wa mĩgũnda ĩwĩkaine ta Certified Homes kana ya maũndũ ma nyũmba ma wendia wa nyũmba nĩ ĩkorirwo ya terminate contract nayo na DJ Fatxo. Na rĩu DJ Fatxo o hau nĩ akinyĩte thĩinĩ wa nenda ya ũkinyanĩria na agakorwo akĩarĩria maũndũ maya o ningĩ agakorwo akĩra mũingĩ kĩrĩa gĩathire na mbere hĩndĩ ĩrĩa ya gũtangatha gĩtũmi kĩa Jeff Mwathi. Maya mothe nĩ ngoretwo ndagwĩkĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno, koguo ndũgakorwo ũkĩaga gũbuatĩrĩra na ningĩ gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa ceceni ĩno. Njĩtagwo Uncle Jos, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.